Matigarite mathaa manini Aikari a kaunti ya Kakamega na Mombatha maingĩrire ithurano-inĩ harĩ gũthura magavana ao erũ. Kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC ni yaniriire mehariria mothe ni makinyanĩru na nĩ ĩgatigĩrĩra ithurano ici nĩ cia ũma na waragania. Kamiti ĩno nĩ yaniriire gũkorwo ĩrugamitie wira hakuhi nuthu ya maabitha gikiro kia Presiding Officers kaunti-ini ya Kakamega makĩria arĩa manyitikanire na mahitia hĩndĩ ya githurano kĩnene kĩrĩa kĩrĩga mwena ũyũ. Last time I had 178 polling stations, that is 2 polling stations in the GK prison, one for female and one for male. As you know very well, the prisoners are only allowed to vote for presidential elections and not any other election. That is why this time we have cut them off. Kuringana na murugamiriri wa ithurano kaunti-ini no Joseph Ayata, kamiti ĩno no ĩrĩkĩtie gũcenjania maabitha arĩa mararugamirira githurano icigo-inĩ itiganĩte cia umbunge. We expect to finish this exercise as early as possible, and it also will depend with how fast the constituencies will tally their Form Bs and how fast we will come to the tallying center before we transfer them to Form Cs before I announce the results. So maybe from midnight we expect maybe the first constituencies to arrive at the tallying center. IEBC nĩ ĩranĩire gũkorwo ĩrĩkĩtie gũtwara indo ciothe iria irabatarĩkana ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura, rĩu mũingĩ ũkĩũrio kwĩyumĩria na njĩra nene. Each and every polling station will have 2 police officers and the tallying centers will have 20 police officers, and there are enough police officers who are doing the patrol, including the GSU. Wakristo wote, wapigaji kura wote waende wakapige kura kesho ili waweze kuchagua yule ambaye wanamtaka awe gavana wao. Kaunti ya Kakamega ung'ethanĩri munene wa gĩturwa kĩa ugavana nĩ gatagatĩ ka Fernandes Barasa wa ODM na Cleophas Malala wa kĩama kĩa UDA. Nakuo kaunti-ini ya Mombatha mehariria utamaya nĩ marĩkĩrĩire Aikari a kaunti ĩno makĩrika irebe-ini muthenya wa rũciũ gũthura gavana wao mwerũ. Sababu bado hiyo rangi bado iko kwa vidole sao ile walipakwa the other time, so sasa hii tumerudi kwa ile mkono ya kulia. Tulifundisha our clerks na our presiding officers on where to mark the vote at this time. Maabitha ũgitĩri nĩ matũmĩtwo icigo-inĩ ciothe cia umbunge kaunti-inĩ ĩno kũrĩa gũgakorwo gũgĩikĩrio kura, nayo kamiti ya ithurano na mihaka marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria mehariria mothe. Kufikia saa 2 ya usiku watakuwa wamemalizia. Hiyo ndio target yetu, kwamba watakuwa wamemalizia katika huko kwa polling station, alafu ndio waweze kuleta hapa kwa tallying center. So matarajio yetu ni wengine wa kwanza wataanza kumaliza hata saa 12, saa 1, lakini tuliwapatia target kwamba wa mwisho wao wamemaliza saa 2. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrĩ na hũranĩri atandatũ arĩa nĩ Abdul Somad Sharif Nasir wa ODM, Hassan Omar wa UDA, William Kingi wa PA, gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ. Ũng'ethanĩri mũnene ũrĩ gatagatĩ ka Abdul Somad Sharif na Hassan Omar. Tumeongea na vyombo vyote vya usalama, tumeongea na upande wa polisi, tumeongea na upande wa provincial administration, na tumewaambia kwamba tungelipendelea kuona kwamba usalama unapatiwanwa. Mambo ya kusema sijui ni bibi ya nani, bibi hata awe bibi Abdul Somad returning officer, watu wa Mombasa watatoka wapige kura. Kaunti ya Mombatha rĩ na aikia kura 660,532 532 kũringana na register ya IEBC. Hadũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.